Good, thank you. Ni wega muno na guthina mbere kwirora Inooro TV. Thank you muno Eliud Mirengo arutaga wira kuria Nyandarua County gwa thirikari ya county ari director wa press. Thank you muno Eliud Mirengo, ni ndona ria wanyandikira uhoro wigie hindi ya muthungu na maundu ma migoda. Icio nä ndeto twakora ngathĩti-inĩ ya The Standard twagĩcithoma ũrĩa cikiandĩkĩtwo amu ũcio nĩguo wĩra witũ. Thank you muno na mũndũ gwĩtwo Ndegwa Njerũ kuma kũrĩa Nanyuki, asante sana. Onawe ndũmĩrĩri yaku no ndamĩona. Ona mũndũ gwĩtwo Njoroge Turo Kadero no ndĩrakuona ũkĩaria na nĩ ngatho. Macio nĩ mathira mauma magathĩti, cio nĩ ũhoro gũthira. Rĩu reke tũkendereti ngathĩti ingĩ nĩ cia mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Nĩ tũgũkwĩrĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie atĩ tũkũria ũhoro wa ũkũria wa matũũra na tũraingĩra kũndũ gwĩtagwo Mutira Ward, Kirinyaga County. Gũkũ kuma mwaka wa 2013 devolution yoka matire macenjia MCA. Makoretwo na mũndũ ũcio mũtongoria ũmwe nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio. Nĩngwenda kũmenya thiri ya gũcoka nĩ ĩrĩkũ. Etagwo Mheshimiwa David Kenyua wa Wangũi. No kaĩ andũ makĩmwendete na kũmwĩta ka Wangũi na twĩnake thĩinĩ wa studio. Wĩna ũndũ kwenda kwĩra ka Wangũi, kĩũria kana mawoni 2248 na namba itũ ya SMS. Ka Wangũi. Yes, Kamau. Uhoro my brother. Wani mwega biũ bwana Kamau. Muno. Muno. Kwanyu gwĩ sawa? Gwitũ gwĩ sawa, gwĩ thayũ. Na andũ nĩ akenu na no marathi na mbere na kũruta wĩra tondũ nĩ andũ mekĩo. Kwĩ mbura? Mbura tũtirĩ tũramĩona wega, no twĩna mwĩhoko atĩ nĩ kura nĩgetha ona njũĩ citũ icokie maĩ. Reke ngũhe kanya gaka Mheshimiwa ũgeithie andũ a Mutira Ward, andũ a Mutira Ward ĩrĩ thĩinĩ wa constituency rĩkũ? Ĩtagwo Kirinyaga Central na Kirinyaga County, mageithie. Thank you bwana Kamau nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka hamwe na Royal Media Services amarĩtwo njĩtagwo Kenyua Wangũi, MC wa ward ĩtagwo Mutira, ngoretwo kuo ngĩtungata for the last now 13 years. Na nyende kugeithia athikĩrĩria othe a Inooro TV na muno andũ akwa a Mutira kuma kũrĩa Gathũthũma, Gatwe, Kagumo, Kĩarugo na gwitũ mũciĩ Kanjie, makĩria ũguo ngeithia ikari othe a Kirinyaga Central na andũ othe a Kirinyaga County na mwĩroreri wothe wa Inooro TV. Nĩguo. Yes. Tanjĩtĩkĩria ngũria tu na ti kawaida yakwa kũria kĩũria gĩkĩ. Uthurĩtwo kuma devolution yoka. Yes. Tamu ithatũ. Yes. Thiri nĩkĩ? Kamau njugaga muno ti wĩra mũnene, makĩria mũno nĩ kwendwo nĩ Ngai na akĩagateithia andũ makanyenda. No makĩria ũguo njuge nĩ kũrĩ ũndũ nyonete harĩ andũ itũ na muno arĩa meiguaga rũthiomi rũrũ tũraria nĩ mendete atongoria ehokeku, atongoria arĩa maragia ũhoro wa ma. Wa kerĩ matiendete atongoria iguoya na wa gatatũ matiendete atongoria mangĩ makunyanĩra. So nĩ ngoragwo ndĩ raini ya mbere ya kwĩra andũ akwa ũhoro wa ma na nĩ moyona maũndũ marĩa ndamerĩra in terms of maendeleo nĩ monekaga. Na bingo ĩrĩa andũ akwa mabatĩrĩrio Kamau ngoragwo ndĩ raini ya mbere ya kũmatetera. Nĩ gũke ũrĩmi-inĩ, nĩ gũke macani-inĩ, nĩ gũke barabara, maũndũ-inĩ mothe ngoragwo ndĩ raini ya mbere ya kũmatetera. Na makĩria ũguo nĩ moĩ ndĩ ũcamba, nĩ ndũgamaga ivinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩrĩa marenda kũrũgamwo. Good. Na thiri ya gũikara wĩ mwĩthĩ yanyu rũkia na ũgĩkoretwo MCA tamu ithatũ na ũroneka ũrĩ o mũndũ mwĩthĩ. Ũngĩingĩra kwa Gen Z nĩ worĩra kũu, ũngĩingĩra kwa thuri, yani nĩ ũroneka wĩna wĩthĩ thĩinĩ waku ka Wangũi. Kamau njuge nĩ kũiganĩra na gwĩka maũndũ arĩa magĩrĩire ivinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na makĩria ũguo ũgakoragwo ona kanitha-inĩ orokuo, ũngai-inĩ orokuo, ũtungata-inĩ orokuo nĩgetha ũgakorwo na ivinda rĩega na ũkaga nginya stress. Rĩu kwanyu Mutira Ward ihinda rĩu ũkoretwo ku nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrahagĩra ũngĩtĩĩra ũngĩrũgama ũkauga ĩyo project nĩ ka Wangũi? Kamau njuge project iria ingĩrũgamia thĩinĩ wa Mutira nĩ nyingĩ na njuge rĩrĩa andũ ma Mutira mathurire mwaka wa 2013 gwĩkĩrĩko kĩmwe ndamerĩire na ũndũ ũmwe ndamerĩire nĩ atĩ gũtirĩ bingo na ĩmwe ngamorĩra, niĩ tũgũtũra nao kũu. Mokĩraga kĩroko mangĩũkĩra mũndũ ecirie kuona Kenyua Wangũi
ti office ona ni moyo muci kura manginduta wakeri Kamau ni ngoretwo na project nyinge muno thiini wa Mutira iria ingitwe gucietariria Kamau I can even take makeria ithaa rimwe utari no njuge undu uria ngenagera muno ni kuona ugaruruku uria tukoretwo naguo thiini wa tauni itu ya Kagumo Kamau tauni ya Kagumo niyo center ya Mutira ward niyo central business district ya Mutira ward Kamau ngithuro tauni ya Kagumo atumia thoko gwakoro kubana ta kiugo kia ng'ombe kou meingiraga na ngamvuti kurero gwaturaga maratathi mara makuru thaici thoko ya Kagumo Kamau ni ekiriro cabros egiko roofing na makirio ugo tauni ito ya Kagumo ni ekirito nginya cabros kwina proper parking na kwina kundu nginya ndafuatire national government tugikira rami section irithiururukiirie thoko na cingi cingirite nginya gicagi tukathie build through the county government no nyitaniro wa county government thaici twi process ine ya thiini wa tauni ya Kagumo gwi gicagi a village ikuete andu inge muno andu acio maturite matari title matari proper planning riu county process ine ya gusecure title cia andu acio na mathondekero proper drainage barabara njega mekiriro mai na mekiriro street light undu ucio ngikinyanira Kamau miaka yakwa ira yothe ngutura nganaga ya MCA other than project dira cingi ciothe irathi na mbere ningukenera undu ucio tugikira nginya matawa ma front light tauni aturaga na anduma street lights so ningenete ni kuona ugaruruku ucio ukoretwo Kagumo na ni undu ukenagia ngoro yako good riu we ukoretwo we MCA kwina ma governors eri county ya Kirinyaga right by the Kirinyaga kwari governor Dathi then tugicoka kugia na governor Anu Waiguru uria riu urathie tamu yake eri ugiwata gwataniro ya ma governors acio eri kana governor na MCAs we ukoretwo ugitwarana atia nao Kamau trikari ya mbere ya 2013 2017 in fact ni ndari leader majority na ni twaruthania wira muno na governor Dathi na njuge kwari ibinda riritu muno tondu yari ibinda riria andu matoi county government niki na Dathi yake ngangana muno gwikira structures no in terms of development ni kwagire kuoneka maundu meingi na maundu manene andu mangiuga kuri undu wekiro no ciarire twitaga teething problem yota ciakanaga gikura so ni twanganganire muno tugikira structures gutiare nginya office Ndathi agitigaka office ira twitaga the headquarters ya county government thaici tuki establish assembly tuki establish staffing structure ya county tugikinya nginya githurano gya 2017 ngugioka ngavana Anu Waiguru ni twari nake tamu ya 2017 2022 kwari na icio iria ciari kuo na njuge ona thaici turi onake na njuge Kamau mundu ni athomaga githomo na maundu ringi maria abitukira thaici tukoretwo tukiruta wira wega na governor na njuge ona development irathi na mbere Mutira MC guti MC akoragwo na bia cia development but MC ikaraga thi na governor akamwira priorities ya wondi yakwa ni neno na kwa ibinda riri tukoretwo tugithikaniriria governor agituthikiriria right now wondi ya Mutira ina allocation ya 22 million thaici turario guo machine ciothe cia county umuthi ciaroka Mutira guthi guthondeka barabara thaici turario guo Kamau kuria gatwe kivaro giturite miaka mingi kwina contractor site arathondeka kivaro kiu so nguga ni ngoretwo na that experience ya governor cieri na uria gwikite ni ati governor ni mathiete ma appreciate ruru ya MCA ati MCA to kwiro you are registered wira aku ni ko oversight na maundu maria mangi MCA agithuro Kamau onake ni apromisaga andu atiriri ni ngamwakira barabara nitugathondeka mai na maundu macio mangi mothe megithi wana Kirinyaga muna munyaka tondu mukoretwo na governor Mudurume na governor Mutumia na gitio tondu eri ni atongoria no ni turakino mone Mudurume ucio ngene Mutumia ndionire kuria Meru kwa geinegene ati ni meheria Kawira Mwangaza tondu ni Mutumia we ayeriri kahangoi but then no twithime na Kirinyaga tuone atiriri gukoretwo Mutumia na Mudurume ni utongoria wao wa Mudurume kana wa Mutumia governor njuge wega wandu Kirinyaga mundu gwito Kamauri muno matiroraga maundu megi gender matiroraga ni muthuri kana ni Mutumia ona ngioka tari thiini wa county assembly kwi Mutumia athuritwo ta MCA twanona Mutumia ta Martha Wangari athuritwo ta MP so andu Kirinyaga muno matikoragwo marongoriirie wi wa gender iriku mendaga mundu ukundeliver maendeleo so ningoretwo na marieri the fortunate thing ni ati othe makoretwo mumite gicugu na ni tuliritete nao na tukona kiri andu mekuvatara na ona rira marathurana ni mekwenda
mutongoria development oriented na ati especially gite kia ngavana mundu ona arugama uguo ni ironeka ni face ya Kirinyaga to guthurana ati mundu arugamite uguo ni inyuire ni muretia na mugakena kama ukuri mangavana mathuragwo na tari kwemo mathuriro twamiguirio bingo yo kwari githurana no kungi gweto county andu mambagiria kuria atiriri ngavana wa kunu so ni gukuvatara mundu ati ononeka uguo ni face ya county. Haya, good. Mheshimiwa, thank you muno Mheshimiwa David Kenyua Kawangui kuma Mutira Ward. Kirinyaga andu ngi ni kurima marimaga ndemuki muno Kirinyaga by the way karibu tena na thoko cianyu nyonaga nyanya marigo itongoro ingioka ku ni heago indo nyingi muno. Thank you andu a Kirinyaga ni twendaine kiuria kiria kwenda gukuri ni riri hihi Murita County uria munyitagirira arimi anyu makahota gwikira mbeca muhuko uri Murita atongoria no haria ward level haria uri haria Mutira murimi uri magakire ari magari mumekaga atia gutigira ati ni arekira kindu muhuko na munyitanagira atia na nyitite miaria age makoragwo urimi-ini tondu Kirinyaga ni gwa kurima muno muno ni mugunda kama utonga wa andu a Kirinyaga ni urimi ungithikura rugongo turima macani toka guko gatagati-ini wakora kwina kabua na ng'ombe na wikuruka kura kianda ni horticulture na kindu gigwitwo mucere juge rira twekaga siasa mwaka wa 2022 twelire andu ni bia tukumekira mubuko kama but unfortunately the reverse is the case andu itomatire kindu mubuko kama na maundu maya mothe maraririti no boro wigi utongoria no juge ta county ya Kirinyaga ni tugeretie tunyitanire atongoria othe tugapure ruru ire yagirire nigetha murimi atuike wa gwikira kindu mubuko ni arabatara gu facilitate bataraisa ni koretwo igithi na mbere na murimi kama thaici turari oguo factory ya Mugaya kwina program irathi na mbere ya gu train arimi ni undu wa urimi mwega na makiria yoguo na utumiri wa ndawa ura kwagirire thoko citu ni tukoretwo tugicia improve na rate nene muno ndarora the last data ira ndonete Kirinyaga so far ni tu upgradete thoko 22 kama uni undu wa maundu megie varavara ingiari oporo wa Mutira kama ungithuro gutire kundu kwari accessible other than kuria guthondekagwo ni KTDA thaici like 95% ya wondi ya Mutira kama unde kuga ni njega no ni twikirite maramu o ati ndongeremo ni kumeria kabua gaku ndongeremo ni kumeria iria riaku na ndongeremo ni kumeria macani maku tware thoko so juge ni tugeretie muno tunyitanire ta tongoria Kirinyaga nigetha to make sure ni twa empower arimitu motuete kama u rira thirikari ino yokire Kirinyaga ni yabeiro recognition na ikiveo kindu gitao county aggregation and industrial park tumetaga KAIP kana industrial park iria rathi na mbere kura Sagana iria gweka value addition ya nyanya ya kindu gigwetwo makorobia ya iria ni indu iria ciothe turi magata Kirinyaga mwango ucio ungikinyanira no kinyanira igana kuigana turi importaga makondovia meitu kuma Sagana magathie thoko cia nja sorry ku export turi exportaga kabua gitu kuma Sagana kathie thoko cia nja acio no maundu maria tukoretwo tugika nigetha tu empower andu itu na tu empower arimi itu magekindu mubuko atha isiko ibinda rire kama u arimi itu ni mararira ni marateseka matiri kindu mubuko no ndimere gukina mwiboko kuthie mbere na no nyumwa merite ni mwa kumekira kindu muhuko kai gwacukire gugithia atia Kawangui andu a Mutira makiaga mbeca na ni mwa kimerite mbeca magekira muhuko makene kama u mwiboko wari ku munene muno na kama umwiro ndo ni iraga kama umwiro ni iraga kama umwiro ni iraga kama umwiro ni iraga na ndeci ati kama unie makiaragia horo otherwise ni ndeci tie guthitanga aria marauga uguo ucio ni mugikuyu ugire ni mugikuyu ugire na oningi agutenderia makiria yoguo mundu wero agathuthomi ruthiomi ruru ni araigwa kama na juge thina uria twinaguo ni ati andu itu ni mabenekagia ni ibenya makabe gukarugamanie ngamwira ndi mwega ngatumira binu ciothe including ona guthikanitha ngaturia maru mundu gwetwo Kamau no rira ndanyita bible uguo ndingira office ndikinyanagiria maundu maria nderanire juge twakirikuo na nitwiraga andu itu ni sorry muno nitwiguaga kuthinika muno ngoro-ini tugicoka kumera uria twamwirire tiguo twakorire no tondu ibinda rirobo rira riukite tutegetha mpaka maguto there yatirire Kawangui ko thomete kanitha uri kuwoteti
Miaka yo ngoretwo 15 kama wi ni nyonete maundu maingi ngaga experience ya kuigana na ngabitukira mikuru miambato na meikuruko kama na njuge nie ta MCA wa Mutira ndari raini ya mbere kama ya gwikira thirikari ino campaign ekani cost nginya my own resources ekani cost my own time na ekani cost nginya ngaga gutungata andu akwa Mutira ora kwagirire na rira twekerire thirikari no kama une tware na mwiboko wari iguru muno by the way kama ungwire ngiuka ndona mundu wa ni text ya njira atiriri kawa ngo itondo niguo mamenyerire gutubenia wathi bau methe-ini ndo gatubenia ndo twire okoro andu na nije watubenia ri no mekunjira haha no 2488 na njira message ongerera good so nguga ni de raini yo ya mbere ya gutetera andu itu na ya kumera uboro ria wama haya good ni wega kuhe andu horo ria we wama nigetha makahota gwitwira matua maria megwitwira thengi muno ka wa ngoi miaka yo kuretwo MCA kuria Mutira ward ni challenges iliko ogigoreta mutongoria wana cemania nacio nundu uri kwana guthumbura muno yani ukona giki ni githuke kiragiria ward yakwa ethie mbere kama ujuge ona ni ndira contemplate kwandika ibuku ria life of an MCA kama MCA arutaga wira wa civil wa serve civil akaruta nginya wa OCS akaruta wake wa MCA wa MP wa governor nginya wa president MCA mundu umwe kama u akautamera mau mothe akaruta mawira acio mothe tatwire ati akawa ngoi kama uri ri orona MCA makiandamana kana magikaniri ite kura gwito KICC ri ni ati kama u MCA nowe watigeirwo mirigo yothe kama u wajiko ria wikagia kura ungimwira ramite ya MCA akwira go ndio ine ndakoneire kura kama u MCA aburagiro thimu kuma thaimwe cia rucini nginya o rucio no buriro thimu ithao riothe MCA kungigia mwaki MCA no akorago wa mbere kwiro ni kuito ni kwagia mwaki kama kungigia accident kama u MCA no akorago wa mbere nginya mutumia mangirwa na muthuri utuko thaa thita wiguaga MCA ka wangu idoke waririe nyina wa Kamau ndoke waririe ithe wa Kamau ni guthukire na ni utuko Kamau MCA gwake o rucini no nginya ngirokero as long as wikaraga thiini wa ward ararokerwo ni ara mamuikagiria kura Kamau makienda ate na mundu ucio aroka na thina wake tondu riri Kamau mundu ni athire thibitari shaererio ni iraruta wira athie na biro ya ngirigana ria 50 shae kamurihira ngiri 26 akero murwaru ucio ndangi mathibitari tarihite the balance ungi athire thukuru Kamau mwana ni ngatiro in fact ona aciaritio mokaga muciarieraga mwana thiko MCA mwana agoka na uniform akiriraga Kamau akakwira MCA ndero ni mwalimu nyiruke na kigeranio kia next week ni ukwira mwana acoke cukuru kana wira mwalimu mwana acoke cukuru na gutige kuria ni umenyo uria ugwika Kamau so nguga position ya MCA Kamau ni position iria itharaurago muno nginya ni atongoria aria angi na nikio na nginya time MP magithithino wa mbunge Kamau makouga county government itikabeo mbia cia fuel road maintenance fund na mbia icio thina niki cia kinya thino wa wondi ri MCA ni aroneka wira uria araruta Kamau tha ici turariririo boro ambassador ono ro thomithagia nayo ciana Kamau umuthi turari uguo ungirora ciana iria nyingi ithukuru cia day school ni ciana iria cietito thino wa boarding national school muciari agikoro ndena binya wa gucietwara ku magacietwara day school no mbia ici ndo nicio tutumagira kumathomithia nacio na kumarivira fee Kamau na ngwire Kamau basari iria ineanago ni MCA through the county government ni ekoragwo na impact na ni andu mavaruaga tondu yo ni oguko kore MCA mwire atiriri ni ndi na balance no iria cingi cia MP na cia cingi cia presidential we ni wiyure form ona guti mundu ekwenda gukia kana we na balance nene kana nduri unapewa urabeyo mbio ciganine so nguga MCA ni undu wa gukoro bakuwe muno na andu no akoragwo akuite bandani ira nene muno iyo tungata Kamau no tukuga ni ithu MCA to ni tworirie wira uyu ni tugwitikira gutwika gatitika tugatitika maundu macio na nikio kuona MCA ni akoragwo na opportunity iguru muno ya gucokio makiria mutongoria ungi wothe ati MCA atwika gatitika kawago inawe okana ciugo ni atikirete gutwika gatitika ungiaga gwitikira uguo Kamau no ukorwo ni ibinda riritu no na ni ukinyaga ikinya ringi uri utangibota
gwika kana uria utangibota gukinyaniria Kamau neguo ukera mundu ndubota gukinyaniria na makiria ya uguo uria ungibatara ku escalate ringi kwi ofisi ya governor kwi ofisi ya MP uka escalate Kamau. Haya, good. Kago itatwire ningi atiriri we miaka no koretwo kuo ukoretwo MCA kuma devolution yoka 2013 nego kurikiuria kia faida ya devolution kana gwe faida kana gutire no tabe twira atire na mwiroreri wakwa ni undu uriku ko ngoro-ini yaku wa muingi o ati Kawangui no muhitanie na mundu agihana te gutharau undu ucio ni undu uriku dia muno ngoro-ini yaku ukonie muingi to andu a Mutira, to andu a Kirinyaga Central, to andu a Kirinyaga County, to andu a Mount Kenya Region, yani o mundu weta mutongoria. Kamau njuge undu uria ukoragwo ngoro-ini yakwa muno ni kwenda guthikiriria andu kumane opportunity ya kumathikiriria. Kamau ona ingikorwo ndibota kubingia uguo kwendaga no nguteithie ngutare uria ugwika. No ni ungituika ati ni ugutuika mbaria beniyo na andu kumathikiriria njigwe mathina mao. Ni Kamau ucio niguo undu uria ungituma tubitani muno. Na nikio nyendete all the time gukorwo na andu akwa ngamathikiriria nigetha ngamenya thina wa otherwise Kamau ndingita ndi mutongoria na maundu maria ndireka ti maundu andu akwa marenda. So ucio niguo undu uria ngoragwo mbete priority muno hari utungata wakwa na gusavu andu akwa na mundu ungi wa Kenya na njuge ona mathina maria ona mebururi yo witu ni ati nginya ona president kana ona MP kana mundu uri ungi wothe ingira office ndathiaga gwika maundu maria eikia kura marenda mathiaga gwika mwe maria ureciria ni mo priority ngwire Kamau tondu most of the times ni tukoragwo na public participation forum. Kamau ndenda guguconfess hapa na njire muthikiriria ati maundu maria mundu wa kawaida okaga na mwakienda gwikiro acio ti mutuonaga me priority ithui no uthii ukore itura nene muno ureciria guko magiro ni gwikiriro rami Kamau no andu acio ni marakwira ati ithui tutirenda rami iyo Kinyua Ngui ithui turenda kabarabara kare gekiro ndarasa kana turenda thibitari itu dispensary itu ige wagiro wigwa ria maroiga wagiro ni umathikiririe wigwa ria maruga na tondu nginya ni indu icio urathi gutumira ni indu iria iciao ri ucietumire na maundu maria marenda neguo thengiu muno kwa miaka eno kuma 2013 tukoretwo na devolution Kawangui ukirora to kwanyu tu ona kuria kungi wokira tondu ngioka Nairobi no wahitukira county ingi by the donire ukiuma Kirinyaga uke Nairobi ukuhitukira Murang'a ni kubutia Machakos ni kubutia Kiambu soke wingire Nairobi kogo ukiuma Kirinyaga uke Nairobi county ithatu ni ukuhitukira kuo uri undu wonete devolution ni ino wathanio wa matura ni urehete matunda tariu tuguthoma ngatheti hana Njoroge wa Githinji tukona uria county ireka county ni ithiaga thabari gutari na ciaria mamilioni ma mbeca tariu Kericho mundu oete line yake ya thimu ka register ni utumagwo igo mbeca cia igoti devolution ni cenjetie undu ni gucenjetie ukirigithania na tene hindi yake no hindi yake Kibaki gutiari devolution yo ka hindi ya Uhuru Kamau ndirenda kwira Kenyans na marathikiriria ruthiombi ruru rwitu devolution Kamau ni idea yari njerere ni gukinyaniria igiokite tene Kamau na county yothe yamenyire bata wa devolution ku devolve ndo andivovaga au utongoria wa andivovaga nginya resources na Kamau reke ngwire maundu maria mamutokoretwo tukiona magikaka thiini wa counties tungiathire ruti ya centralized powers Kamau tutingionete maundu macio tondu resources ciokire bakube na andu Kamau ngwire nginya andu amwe matoi kubura biashara cia thirikari ni mamenyire kubura biashara cia thirikari Kamau maundu tutonaga ma thibitari ikireto nginya mashinani tukona maundu acio magigeka Kamau varavara tutari tuonete na tutari na mwiboko kana reciria ni ikoneka ngwire Kamau for example tari twe town yetako Kagumo takono ni national government irarutaga wiro cio engie cirio boro akirugoya kana kutu stondo yo ne headquarter no county yo kana iravalio town ya Kagumo ikavalio town ya Kagio ikavalio town ya ria Kiania na tu town tu tunini so devolution ni no njuge ne teithitie ega create nginya job opportunities mawira Kamau tukona institutions igikura tari ndirigire nyamwireto Kamweti reto Kamweti Agricultural Training College tugioka yari o shell tukithie mbunge tukibitukia watho Kamau
tukiuga nyamu ino ni tuike an agricultural training center instead ya guthiaga okaro Embue kana kuthiaga okaro kuria gugwito Murangai andu itu mena opportunity ya guthie Kamweti magaturinirwa maundu ma Ngirigacagu. So ni ndarora devolution ina wari kama nguga atiriri ni idea yagirwo ni guka tene na devolution ingiokite immediately after independence kama uri ya propose ito tungie kundu kunene muno ta bururi. Haya no riri Mheshimiwa Kawangui MCA wa Mutira Ward ndio kuragwa tena Gikuyu no kindu gitiagaga utigindu ikoigana kwa igana niguo etiguo niko wonete no kona hau na experience yaku yotongoria miaka 13 wa MCA ukona kuria kwagirwo gucenjio nigetha utungata ukinyire andu aitu na njira njega na naihenya warora niko ngenda gucenjio improvement cingekwo kunako kama wingiuga atiriri ingiuga gwiko improvement maundu meri kindu kia mbere ni uboro wige leadership andu magathura atongoria ra magirire na aratongoria marakua vision ya county na the region wakere kama uni riri issue yegie resources gufuru gwe counties county ikoretwo ige struggle na national government kama uri ipiretaga mbia serio tariu as we are speaking uroni division of revenue bill na county allocation of revenue act irasainirwo the other day ni president ni undu wa push and pull iria koretwo kwa gatagatika MPs na county government tondu commission ya revenue allocation irathie kuga county neo 450 billion na MP moka guko mbunge ri maruga county tengeneo mbeca icio no inero 400 kuko takoro county government nikuo ingineo resources ya kuigana kamau no tuone ugaruruku no na ngwire ti undu wambiriria thaici nginyona bingo ya ndathi twaturaga na problem iyo ya national government kulirisi mbeca gwe county then njuge atiriri ona atongoria reke akorwo wi mutongoria uthiine wa national government itikiria ara me county nao marute wira no ma empower uria kwagirire na tuthengie siasa maundu-ini megie development na services kuri andu mo to that nguga na cio ndira twakinya county maundu megie corruption maundu megie utumiri muru wa mbeca cia muingi kamau reke ni ithuĩ twakinya twi counties rĩrĩa resources icio cioka nĩ twĩciĩtũmĩre na priorities cia muingi tondu icio cio nĩ ikoretwo kuo nĩ ikoretwo ikĩhaĩrĩtwo all over country wide na kama urira ngukaga ni ngukaga ngiuragia atiriri na no kiuria ngoretwo ngiuria ngoretwo ngiona ona maundu ta turaria makawira Mwangaza makoretwo makihappen guku gwitu Mount Kenya unge imagine tware na Waititu tware na governor the first governor wa Nyeri riu ucio ni kawira Mwangaza ona Kirinyaga tware na those issues na tukiigua ngunyangano county cingi no unge imagine gwe county cikoragwo cia Nyanza tukiigua ndeto teici atanga kwĩungumania ungithi county cia Rift Valley ona kungigwika go susu gwetana go kiroko tene andu magacira ndeto igeka atia ikathira so no tukwenda twirore ona twiyuria atiriri kare ogwitu kwi mathina maya tegio muno mwiroreri ta wiyuri uguo kare ogwitu kwina mathina maya twambe tuikirie ni turacokereria nigetha turikiririe direct ino studio twina Mheshimiwa Kenyua wa Wangui kana Kawangui athuritwo maita matatu kiromaniririo MCA wa kurugita Mutira Ward kuria county ya Kirinyaga. Kawangui rucine gwake ari unyuaga ki ninyuaga cai tondu ningamaga kamau ni ukamaga inde murimi neguo kugondokira rucine nyuaga cai by the way wadagiria atia iria thaici turendia 48 shillings kuria Kirima Dairy na kwina nderi ingi itago Pondago Kirinyaga twina nderi igire okay so 48 iria rigana atia ezin rira nyendagia ni yani parita ni lita shilingi 48 parita parita shilingi 48 ni hekanya mugutigia hena gafaita ndongiago kanyamu kanini kama unondo yo gutigo tweri tando guarantee minimum return na twamerite 60 ni rioneka kiore hero gacai mwirore rindo gathi harai good ni horo mwega tene twacoka riera-ini mwiroreri studio twina Mheshimiwa David Kenyua wa Wangui oikaine muno ta Kawangui ni wakuma kuria Mutira Ward Kirinyaga Central Kirinyaga County na ndero goithia muno ni Dr. Muraguri ndagithika muno ndagitari ndagitari Muraguri arauga itabarira ni kwagire no atia rucine
thiete wega nĩ wega thank you mũno Dr. Muragori ndarĩ na ũru mũndũ ũcio ngora tũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Kim Kimani Kimani no kĩarauga mwĩra congratulations gũkorwo athurĩtwo tamu ithatũ ũcio ti ũndũ wa kawaida aingĩ mathuragwo tamu ĩmwe makeherio gĩkũyũ tũtiũĩ kũrera atongoria ndikane ũyũ ũguo ndũrĩrĩ ici ngĩnyona makĩrera no Agĩkũyũ ndikane wĩru kana nĩkĩ kana nĩ mũtongoria aremwo nĩ kĩrĩa ona mũtongoria no aroragwo Kamau nĩguo haya Mwangi wa Gĩthĩnji aranjĩra cool leader Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ analyst nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũtongoria na ũteti umaga kũrĩa kaunti ya Murang'a aranjĩra arakũrora ũkĩaria kona wĩ mũndũ cool. Thank you Mwangi ndwenda ngũĩ acha o kahora na nĩguo rĩmwe MC mũikanagia no Kĩrĩnyaga nĩ mwahoreri Kamau nĩ tũikanagia ivinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũringana nĩ maũndũ marĩkũ moka nĩguo na mũno marĩa maravinyĩrĩria Wanjikũ rĩu macio no ũkore njoete gĩtĩ Kamau wambĩrĩria kũrĩa kanoka Wangui no ũkore ona njugĩrĩirie na ndaneka maũndũ manene nĩ ũndũ wa gũtetera ũtanjĩ tature atĩrĩrĩ ngoria atia mũtongoria na mũtongoria tarĩu Kĩrĩnyaga mũrĩ MCAs aingĩ kuna atongoria angĩ kwĩna ambunge kwĩna senator kwĩna woman rep kwĩna atongoria angĩ ona macibu ndũ no atongoria na njĩra ciao atongoria mabatiĩ gũikarania atĩa nĩgetha mũingĩ ukagunĩka Kamau reke njuge specifically niĩ tanĩrĩ njĩraga andũ ngoragwo na senator ũmwe etagwo Kamau wa Mũrango women rep ngoragwo na ũmwe etagwo Njeri governor ngoragwo na ũmwe etagwo Igũrũ ona MP ngoragwo na ũmwe etagwo Gacoki wa Gĩtarĩ na atongoria mendaga mũndũ agatĩa raini ũrĩa ũngĩ no karuta wĩra ũrĩa wĩ waku no gũtigĩga gũkũ andũ makomoranagia na mũno MCA nĩ makomoranagia na atongoria acio marĩ igũrũ tondũ nake MCA nĩ endaga kũtharaũrwo ngwĩre Kamau niĩ nĩ ndĩmeraga ũboro wa ma na tondu niĩ ngoragwo mũndũ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa grassroots nĩonanaga na andũ o mũthenya Kamau thikagĩrĩria andũ o mũthenya na tarĩu kũrĩ ũmwe ndĩramwĩrire andũ akũrĩa mamũthurĩte nĩ marugire mekũmwenja kĩongo gĩtarĩ maĩ Kamau ona kũ mwanake oranjĩrire ũcio tũkũmũkamata ng'ombe cia Samburu na maĩ magandu Kamau ndĩrakĩmera tondũ no inyuĩ mwakĩmũthurire mwakinya gwĩka ũguo noguo ndĩrĩkate no marakĩnjĩra ka Wangui mũtĩ ũcio tondũ tũbakuhĩ kũũtema gwĩthengathengere ũtigakũgwĩre na ndĩrakiuga ta mwanake mũgĩ Kamau kethengathengere mũtĩ ũrĩkũ wakinya ivinda rĩa kũgoka gwa o wiki so njuge MCA na atongoria acio angĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũtĩana na o mũndũ arute wĩra ũrĩa wake na mwacũngwĩre twakinya thĩinĩ wa kaunti MCA awakaga thĩinĩ wa county government awake na colleague MCAs na the executive which is ĩrĩa ĩtongoragio nĩ governor Kamau. Asante rĩu kũ ground rĩ macinani ũtindaga kuo marauga atĩ ũhoro wa ũteti wa gĩbũrũri maũndũ ma gĩbũrũri ũrĩa marathiĩ na mbere ta rĩu nĩ tuonete ũhoro wa nĩ mũĩ maũndũ marĩa marĩ kuo gũkũ kĩrĩma-inĩ Kamau njuge ũguo ũria ndĩrakwĩra niĩ nĩ njikaraga na andũ ndĩmathikagĩrĩria na nĩ njiguaga ũrĩa maruga na Kamau andũ aitũ nĩ marĩigua manyarirĩkĩte mũno na mena ũru mũno ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa number 1 kũbenio number 2 gũtiganĩrio Kamau na number 3 gũkunyanĩrwo Kamau na njuge nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ kwĩ maũndũ matatũ tũthomete na ũndũ wa mbere tũrathomire Kamau nĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ bingo tũkamena mũtongoria ona ũmwe nĩ ũndũ nĩ mamenana na atongoria arĩa angĩ Kamau rĩrĩa twekaga siasa mũndũ egwĩtwo William Ruto arũgamaga ageta Raila Rondo Poverty akamwĩta mũganga nake mũndũ egwĩtwo Raila arũgamaga ageta William Mũici obo mũndũ egwĩtwo William na mũndũ egwĩtwo Raila mageta Uhuru wa Kenyatta mũrevi kĩrĩa kĩratũmire Kamau tuge ithuĩ tũtikĩingĩrĩra mbara icio rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ tũronire Mũici athiĩte gwetha mũrevi kũrĩa Icaweri tũrona Rondo Poverty na mũganga nake nĩ manyitana na Mũici tũramonire kũrĩa Ethiopia makĩingĩra nginya ngari-inĩ ĩmwe rĩu ithuĩ tũkehũria atĩrĩrĩ ithuĩ atongoria twĩ kũrĩa ngathĩ ya thĩ Kamau na Wanjikũ wa kawaida tũrĩ thikagĩrĩria o inyuĩ mũkĩrumana no mwakinya gũikara thĩ kwaria ũngĩrora ta rĩu MUU ĩrĩa ĩrandĩkanĩirwo nĩ andũ megwĩtwo UDA na ODM maũndũ macio nĩ maũndũ marirwo thĩinĩ wa gatiba
maritio thiini wa BBI maritio thiini wa Nandiko no gucokerithio turacokerithio no ni maundu ma gwiciria uboro wa undu wa keri turathomire Kamau ni atiriri mundu wikagui gake kiibita Kamau wake gutiri kwarara gutarito na Kamau ithuĩ twathire kubita na ngui yene muthenya wa kinya mwene no kwaroire ngui yao Kamau ithuĩ turatigirwo barabara na no mweragwo Kamau tae no watwirago rucini na ibetia Kamau ritagwo ibetia ni gucokera tutigacokera ringi niturori atongori itu na tukero na are tumite region ino ni tugie kagui gitu gakari gitu tumenya ni ithuĩ tuna rogo mbuku na savi ni ithuĩ twina cio Kamau riu kuria turari rogo mbuku irari na mwene na savi cia ngari irari na mwene ithuĩ turerirwo magara na tondu ni tuthiete kou ni turona nginya office icio ni mao mendui mekuo undu ucio tungi turathomire ni atirire wa Kamau akang'ethe guti kindu kiega ta ngwataniro thirikari no ugie thirikari ura tuonete ni Raila Odinga no ugie thirikari na kuthuro na no ugie thirikari na njira ya gukorwo na binya waku wa namba ciaku Raila tuturaga tumurumaga tukiugaga ingagirira thirikari ndiricaine na murango-ini but tugaga the end justify the means thaici Raila thirikari ni ari thirikari ni ya Mwai wa Kibaki ingirire ndiricaine ya Uhuru wa Kenyatta aringirira ndiricaine ino nayo twinayo ya mundu egwitwo William Ruto ekuo thiini tari tuona cabinet muthenya wira kana I think 2 days ago irabitukire Jaramogi Odinga Hospital promote etwike level 6 Kamau ni maundu tuteciritie no ni undu wa Raila kuingira thirikari-ini na tiwe wathuriro either aringirire ndiricaine kana aringirire murango-ini thirikari riu ni ithuĩ guthii na mbere Kamau vinya witu turi wicokanagiriria ireve-ini rimwe ngari-ini imwe nigetha tukabotaga kwaria ta andu acio amwe tarugama hau tondu riri ona inyo mukire thirikari-ini ka Wangui Kamau thirikari-ini twikuo ritwa ni twingateirwo Rigathi witũ wa Gachagua niumagarire na kingato ni tuonete ona atongoria thiini wa mbunge tari mwanake witu Ndindi wa Nyoro ni ararutirwo gite kia budget ya chairman wa budget Kamau na kieba kira ndirani na kio ndireciragia Ndindi Nyoro akiruto chairman wa budget ona gwitu tutena ma MP na muga ni masapota ga thirikari ndirecirite ni gukubeo gicimura wa Gicugui kana gitari wa Kirinyaga Central kana uri ungi wa kura moya mirima ingi tondu njike ya kina gia transport ndireciritie giuke gwitu Kamau tu na kabira Kamau Ndindi Nyoro ndanaveo gitini undu ni mukabira na twakinya thirikari-ini Kamau kwi mwena wa opposition na mwena wa thirikari giti kia budget gikorwo kia thirikari Kamau no rituronire gitini kirakithire na mundu wa mwena wa opposition no tureciragia ikorwo Ndindi Nyoro ndarakire mukinyaniru ikiro Kamau giti kiu gitingira kibeirwo mo witu tondu tuki thirikari-ini Kawangui ugiuga ati ni atega ni hindira mwe thirikari thiini kana hindira mwenja tabetheri hau ndirenda kuga atirire Kamau turenda gukoragwo thirikari-ini thiini either ni kuthuro twathuro kana ni namba citu na kiama gitu gia tuma tuingirire ndirica-ini tugakoragwo thirikari-ini thi haya thiini ino ikuo ri ni nywe muingatite kana ni kuingatwo ino ikuo ya Ruto Kamau thirikari ino ni kuingatwo tuingatitwo Kamau na njugi uria mugikuugaga atiriri muingato na Njuguma ni acokaga no muingato na Kiboto ndekaga te muirwo Njuguma eri iguru Kamau na twambiriirio no uria watwaragiriria ucio no wakunirwo Njuguma ya mbere na guthukia muno ni ati nginya amwitu nio moete Njuguma ni Ivanga na andu icio othe kumuingata niki ndiraigua gukararania nawe tondu riri Kawangui uratwira oguo na hindi iria Rigathi wa Gachagua ahagurirwo ndahagurirwo ati tondu ni Mugikuyu niguo kana tiguo ahagurirwo tondu ni Mugikuyu ndanahagurwo ni Mugikuyu Kamau haya ahagurwo ri githi gutiacoke ukireho o mundu ke wa kuma kwanyu wetagwo Professor Kithure Kindiki Kamau ndenda gukwira atiriri yes please umuthi uyu muci uria mbikanitie ndingingata mutumia uria ndinake kuria mbikanitie njoke thiini wa muci ucio thie njoe muiritu uria mucokerire kana thiini wa muci ucio njoe muiritu wa kumbikie Kamau gutebingo andu acio makanyamukira kana manjitikira ati ndi muthoni wao tondu ni nduna kiriko ni ndabunja kibiko no uyu ni ndari ndacirie Kamau na gutebingo ndingioerwo thoni ururacio rwake ri Kamau so ngenda kuga Rigathi wa Gachagua ithu uria tumui na ngwirire andu itu Kamau matendete kiguoya na matendete mundu waragia mabeni na uria ndikitie kuona atongori ngiara tukoragwo nao maragio na kanuna thiini gutiguo makorwo mabana Kamau Rigathi wa Gachagua ndanameno ni undu ni mugigu Rigathi wa Gachagua ameniro ni undu wa kwaririria andu wake na kwaria uboro wa ma
na gutuika njamba agakararia kuigio tero. Haya reke tugucoke na muci hanini rero kamawira mheshimiwa Kawangui barabara ciothe cia guthie tea growing zone ne ndiganirie zimeachiliwa alafu ni njake muno ngari tingehetũkana mwarĩte andũ nĩ mũkũmathondekera onjerie mũrĩa andũ akwaria ma nĩkĩ barabara citarĩ cirathondekwo. Kamau ndikwenda kwaria ũhoro wa barabara cia tea growing zone Kamau o cio irĩ cika. Kamau mĩeri ta 3 mithiru ũguo president nĩ okire Kagumo na tukirugama tukiraunchi barabara yumaga kuma kũndũ gwĩtagwo Varico ikambata Kagumo egathikia maina egathie gathuthuma egathikia Njagi na Kamau muthenya ucio ni nderire president muthenya barabara iyo itiari muthenya wa mbere kurauncho iraunchito meita matatu nginya MP ura wari kuo mbere ni okite makamera unchi na ngira president barabara ino iraunchago the following day contract agakuma thutha ono muthi ono guo kwathire mundu wito Kamau na tukaga kieba ni undu wa riri to barabara iyo ungithi kwi barabara ya kuma Kagumo kuthika Ngeita gwika barabara itago ruma ya kuma Kari-ini guthi kundu gwitago Gitumbi kuthie Kianjogu wathi kundu gwito Kanyeki-ini kwi barabara ya Gatuto kuthi Kia Muthambi kwi barabara ethiaga Kirigo kumira nginya Kirugu ya Boys Kamau barabara icio ciothe ni cia abandoniro na contractor ni mumire site na ngwire Kamau bara tukinyite andu itu ni agumu eboko na makinyite bandu bakuga atiriri gutikina thina reke tumiriria matuko acio mathiete matuko ni nguririri tweterera acio mathiete tugakigia thirikari ingi igatwiciria na Kamau kira kiratuma ngwire andu ni arakaru ni maundu ta macio magutiganirio ni thirikari mokirire makirago thirikari no tinjega magikararia Kamau makiuga no niyo tukwenda mena mwiboko ni ekumarutira andu ekumarutira. Haya Honorable Gichangi Bosco arajira Kamau geithia Kawangui nominated MCA Bosco kuma kura Kirinyaga tukoragwo nake group emo ya Ngogoyo Kirinyaga. Thank you Bosco. Thank you Bosco mheshimiwa. Riu ri tamu no ya thirari no akanda chigana ithatu ukwado guthio na mbere ya kana uri o MCA Mutira Ward Kirinyaga Central Kirinyaga County Kawangui. Kamau ndigwa wanjira ndi mwithi na ndire ndirakura njuge Kamau binya ndi naguo na wendi ndi naguo aguthi na mbere na gutungata na Kamau ngwire ni njirite na andu akwa Mutira na andu a Mutira kuri undu manjirite na kanwa kanene Kawangui ni twakurera ni uiganire baranjiri ona nyongi ne gimaraga neguo na njuire kumeria mbembe ri ni uguo ni igana yo ni kuburwe kumagara makiria uguo Kamau ni njerete itura ritagwo Inoi na andu Inoi makanjira Kawangui ni tuiguite ngumo ya kunjega kuria Mutira andu ma Mutira matengo kuthura tamu ithatu ni undu umuru ngathi Kiruguya jesi ya Kiruguya na andu a Kiruguya makanjira karibu guku gwitu Kiruguya Kawangui ni tukwenda njamba mundu ungivota gututetagira mundu ungivota tungivota gukinyagira Kamau ngaria na andu a Kanyeki-ini makanjira Kawangui ithu uria twendete muno ni mundu turamenya baria turirutaga na makiria yoguo mundu urutaga mawira maria turutaga makanjira Kawangui umurimi wa kabua teithwe ni tukuonaga raini ya mbere ugitetera arimi ma kabua umurimi wa macani teithwe ni tuonaga ugitetera arimi ma macani so makuga ni tukwenda mutongoria wa gutwara national government mundu uraruta mawira ra turaruta so Kamau nguga ni they set na they prepared ku upgrade kuma MCA nginya MP wa Kirinyaga Central na Kamau njuge transgender ira tukoretwo nayo thiini wa Kirinyaga Central tukoretwo tugithura brother eno yukaga yuma tugekire eno ingi iyo yuma tugekire eno ingi na tene turamakuranaga na miwani no riwo oeri ni marekirire miwani kogo turamakurana na ati umwe no wakiri ucio ungi ni surveyor kogo tumaga surveyor wakiri tumaga surveyor tukathi wakiri na language ira njiguite na andu a Kirinyaga Central ni atiriri ni tukwenda kurera mundu roko ati we wikaraga kare ni mundu gwito Kamau kire kare ni gutena constituency itagora ngata witigite ku na we wikaraga Thika ugatanga na gukandara no witigite ku na undu umwe ndira appreciate na ngera andu a Kirinyaga Central ni ati ni siasa ina gani mundu atiegite kura ikaraga niko Kamau tondu ku ni kuonge menya mathina maku Kamau then Kamau ngera andu atiriri ku mundu tuganaga muno na ku mutongoria urutaga wira muno tumuganaga etagwo Irongo wa Kang'ata Irongo wa Kang'ata nginya thaisi ngavana wira wake ni uroneka Kamau ni Irongo akurite kuma kansura agoka MP agoka senator nginya gakinya ngavana ni undu nake ni mundu roko
na nä amenyaga mathina aria makorwo kuo ma Murang'a nikio urona andu ma Murang'a makenete uguo ni kurutira maendeleo so ngari andu a Kirinyaga Central ni ndirinde kumuserve ta munjumbe wanyu wa Kirinyaga Central kuma mwaka wa 2027 guthi na mbere na qualification irirendeka ndikuo na ndoi maranjitaka mundu gaikiuga kuirangurano ni kuimbiro Kamau na muini wa rwimbo na rugire otoyo ngamwitaga Kamundu neguo I wish you all the best Kawangui kuma ukuria mutira riu wina kagui ga kuhita no ndirebariria Kamau na ndirebariria ndi nyiki turebariria turi ingi tutongoretio ni Rigathi wa Gachagua Kamau turamwirire ngari ikure ni bakerangi na maundu mothe ni ndikirie ni ikure na twirinde kubodi Kamau haya mundu witagwo Double M the Kirinyaga Bazoo akenete muno niwe arajira Kamau Kawangui ni acira na nima ni afatie kwambata gikiro kiu kingi Kirinyaga Bazoo asante sana Kawangui yesawa gathigiriri no ni tumwendete congratulations Mheshimiwa Kenywa Luka Kepicho photoman kuma kuria Mwea Mutira Ward we are proud nego corona MCA Kawangui Tony Kithenge kuma Murindo Ward arauga eocio ni mundu rume avai wira mwega ni acokia ciuri cio wega riu ngwenda ugie ohoro na giko hari kiuria kana undu terite andu aya akwa na no waku na ukimere amuni eroreria itu ni maragia na makaigwa ruthiomi ruru ni mendete inoro ona ni ndimendete na mweshimiwa murutire andu wira maundu maria mwiriire andu mumanengere mwende guikarania na andu na thayu mumere oma wajira mutongoria no wa maundu matatu wihokeku kwaria ma no camba good thank you Kamau ngwenda kuoya kamweke gaka muno njokerie ngatho kambuni ino yanyu Kamau na njuge ni mwikaga wega ni gutube kanya gaka gakwariria andu itu ni mucemani tutakora gututhondekete Kamau ni inyu mututhondekagira tukapota kwariria andu itu na murokinyero bau njire andu itu akirinyaga na aria turigwana na ruthiomi ruru twitikire kunyitanira tutige mbara tutige kumenana tutige gucimbana tunyitanire tutuike kindu kimwe tondu ni twiyoneire guthie na mbere tutangikorwo twi na unity na ngwataniro itaritare ndundu rikonago na njugu memwe tunyitanire turugame thutha wa mwe witu nigetha tugie binya wa kwetha indo citu na mbogo ititwaranaga Kamau ni undu wa kwendana acha niguo ciamenyire wingi wacio niguo binya wacio so nyende gutigira bau na ndiboke Kamau muthenya unge ni ukunjita gikaru-ini giki nigetha tuthi na mbere na gucira cia bururi ona cia matura meitu asante regio muno mama Solo arajira heko mama Solo arauga heko Robert Karani director ngaithia Kawangui mundu gya kauga Kawangui uyu no waciaragwa ni mutongoria Michael chairman na neighbor arajira Kamau pass my regards kuri my able MCA araria horeire na araria oma thank you muno mundu gwitwa Kawangui reka tukinya utondo turacoka na umemerekia murihire na shukuru sana Njoroge wa Githinji ni aroka na wajira mutongoria ni wa maundu matatu kwaria ma usamba ucamba na kwihokeka mundu agiuka akiaragia mo muthiro cio acokeria maheni mundu agiuka atwite ni mwihokeku ni ngero cio atwike ti mwihokeku mundu agiuka atwite njamba no ti njamba muthenya wa kinya mukamwenja mukamana mai magandu ta ng'ombe cia Samburu neguo regio Kawangui wacoka Kirinyaga coke wega na mugena mahinda mega na murime gukumia asante sana ndakena asante tuma na MCA David Kenywa wa Wangui kana Kawangui kuma Mutira Ward Kirinyaga Central kuria Kirinyaga County reke tukinya hau nigetha wa Githinji na kioke na umemerekia murihire nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Kawangui Kamau niwe uria tugaga guku tugaga ate tajira kaundu kamwe igwa kainoro wendete ngogoyo nanga wana 048 ngogoyo no ndete ngogoyo muno tugaga ni tate thengio na ndirugite na ndiko gwikiro county number 48 ndugagitike ngavana tena wabisi titago kumago asante good